no igue teranda wakuo. Ndĩraheyo kĩwango kĩayo. And there is also a weight limit. Ya mbarathi. Okay. Ono ngĩcirora rĩ, actually case in point nĩgetha ũnyite rĩu where I'm coming from rĩ, ndũrabatara gũthiĩ kũraihu. Borithi iria ikoragwo traffic rĩ, tio mako wa mbarathi. By the way. Oyo wa traffic ni akomĩikarĩra mwĩre. Nĩ akũhombia resources cia thirikari. Na nyuma ndĩrĩ thibia ta ngari. Aca ndĩrĩ. Nĩwata rĩcikorwo na borithi. These are some of the best quality horses. Yes. Na itirĩ raithi. Itirĩ raithi. Mbarathi nĩ ũkũhũthĩra ona mirioni 3. Yes. Icio nĩ probox hakuhĩ 4. Rĩu nĩ ũcagũre haria kana mbarathi. Angĩkorwo no ĩkwambatie kaĩro rĩ. Nĩwonire lawyer ũrokire Maki admitted to the bar. Where he's getting admitted to the bar. Yes. The bar. He wakiri ũrokire na mbarathi. Kwĩhĩtithio kũingĩra thĩinĩ wa the bar. Yes. Yes. Ũcio nĩ ta mũndũ ũrokĩte na 250 nĩguo brand 250. Around 250. You see tarĩu mbarathi haha tũrĩ rĩ. The nearest you probably get a horse ni harĩa Jamhuri showground cia thigari kana Karen. Yes. Rĩcio nĩ X. Karen nĩ kũrĩa andũ me mbarathi ciao. My friend ũcio tũthakaga polo nake nĩ aheaga mbarathi ĩmwe. Yes. Yes. Rĩu kũmĩkombora atĩ yũke ũũ rĩ, na kũmĩcokia rĩ, nĩ kaba ũkombore ĩrĩa ĩtagwo Uber ĩtagwo XL. Ĩrĩa andũ aingĩ ndĩrĩ raithi please. Ndĩrĩ raithi. Nĩ ĩkwakwaya kũmĩgũra. Ningĩ mbarathi rĩ, ti ya irio cia cafukata. Na mĩkengeria kana mĩrĩo gũcia imĩrĩo igana na hau. Hapana. Na nĩkĩo ciugagwo matamu itigathiĩ ikĩrĩaga ordinary vegetation. Cikona irio ciacio. Yes. Na mbarathi cikokĩrĩtwo grooming. Yes. Kĩandĩkagĩrwo mũndũ wa kũmĩ-groom. Ta ũrĩa wonaga wanadada mathiĩ saloon gũthondekwo. Yes. Ĩkagwo guoya ũkanyorotwo guo ĩkagũrwo brush massage. And those people are not paid little money. Yes. Hena kĩndekĩte rũgano rwa mũirĩri. Yes. Haha was it Karen I think. Yes. Yes. Kwa Karen nĩkuo mbarathi cirĩ. Nawe nĩ gũthomera wega. Yes. Nĩguo namenye nĩ kũrĩ kothi cia mbarathi. Yes. Ciekuo. Ai. Ndiũka nĩ veterinary akamenja na mwena wa mbarathi. Ndianyitire wega. Yes. Mbarathi ti ũharĩrĩire ta ngũrũwe. Wewe ngũrũwe batara gapika puga kũrũgathiũrũrũke mĩkawa na thoko. Kĩaga meroniria nguo. Na matigari ma gĩtheri na kamande. No kono nĩ kĩando kagĩra mĩkengeria. Mbarathi bathi aya na cibũ karanja harĩa Karen rĩ. Reke tuge nĩ irio gĩkĩro gĩacio. Yes. Na gwĩ kũndũ nginya ũngĩtia mbarathi ĩyo mauge ndĩgũka. Please. Etha ng'unda. Mapu ndĩretĩkĩria. Mapu ndĩretĩkĩria. We have our delivery zones. Yes. Services citũ itikĩraga ha. Itikĩraga hau. Ici tuonaga Sunday cikuaga ciana nacio. Icio nĩcio irĩkĩtie wĩra. Those are just herbivores. Tondũ nĩ ndĩ neighbor ũkoragwo nacio. Ndũona iko irorete thĩ. Nĩ ng'aragu. Neighbor ũcio waku nĩ mũĩ. Nĩ mũĩ. Ciake ti njũru nĩ aroraga. Icio bethe nĩ aciroraga. Ciake nĩ aroraga wega. No ũmemerekie by the way. Nĩ ndũiguaga mũ country. Mũ country. Wakũraya ciake nĩ njega. Yes, ciake nĩ njega. Nĩ ndĩciũĩ they are good. Yes. Yes. Yeah. No ũkĩrĩ ikĩro.
Nĩ mbarathi rĩngĩ ndũngĩkĩigoro ũguo. Aca. Mbarathi ciaku igũrĩa tũigaga broiler 450 by 100. Hapana, ningĩ bro wĩna mbarathi ndũngĩikara 40 by 60. It requires somewhere to gallop. Yes. The horses don't walk, they gallop. Yes. Oguo majestically. Na mbarathi nĩ wokagwo ĩtagũkuĩte ĩkanyitwo matamu gathi nayo ĩnogore magũrũ. You walk it. Yes. And they have a lot of psychological needs. Nĩ depression. Kwa ningĩ ti ũmĩandĩkĩre mũndũ wĩna mathĩna make mũciĩ. Na andũ mudi. Nĩ ũkona wĩna thayũ. Ndũkũmaiga Eastlands. Well, no, if you have the facility na he mũndũ wĩcio harĩa rũai. Unake na mũgũnda. Tiko ndĩrakiuga ndũkũmaiga Broti. Ũguo kwa njũkĩre mĩrĩ ciekuo. Yes. Njega. Mbarathi ici wĩigua ici ciarutagwo kĩrĩa the tail igathondekwo weave. They have a nice mane. Yes. Ina njuĩrĩ njega mũno ha mũting'o. Yaroro o mũthenya. Nona ici wonaga Mexican soap win. Yes. Ciona andũ mathiĩte gũcona nĩ mendanĩte. Wani handũ karũĩ-inĩ. Mũndũ na yake. Na ici wona thenema-inĩ ici cia kũrũa na hiũ. Those horses. Oh yes. Hizi cia face painting. Nona iko irorete. Nyamũ igĩtwo na ng'aragu. Nginya nĩ gũtunya mwana mũthugwiti. Na irigo. Nyamũ yarĩa Carolina. Ikũmi na mathiĩ 20